Rũhonge rwa wathani kaunti-inĩ ya Kiambu rũnyitanire na thirikari ya kaunti ĩno rũrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgirĩrĩria gũtamba gwa gũtherema gwa ikereka rĩa kerĩ rĩa mũrimũ wa COVID-19 rĩgĩtabania mĩũngũrũrio ya kũgacĩrithia ũthingati wa mawatho marĩa magathĩkirwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ma kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ. Mũngũrũrio-inĩ wa hinahi barabara-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu, makĩria ma ngari 60 cia ũkui wa mũingĩ nĩ cikĩtio ngono thutha wa matereba gũkorwo makĩagarara mawatho ma COVID-19. Certificate ĩno ya health tũheagwo nĩ Ministry of Health, certificate ya COVID, na kuma hĩndĩ ya expire na mĩeri 2 na matirĩ matwĩta nĩgetha mahũre ngari ndawa koria atĩrĩrĩ mahĩtia nĩ ma tomatiri matwĩtia. Mĩhang'o ĩno ĩtongoretio nĩ commissioner wa kaunti ya Kiambu na commander wa borithi arĩa makinyĩrĩire atĩ matikũhinga maitho mũingĩ ũkĩagarara mawatho ma ũgima wa mwĩrĩ, amu kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya kaunti iria cirĩ na namba nene ya arwaru a mũrimũ ũyũ. We cannot continue the way we are continuing. The way things have been going, things have moved from bad to worse. We had managed this pandemic, but so far it looks like it's now again it's now becoming a challenge for us to manage. Mũngũrũrio ũyũ ũtigĩte athii aingĩ makĩgiĩka matarĩ na wa gwĩka ũtiga kũrĩkia thabarĩ ciao na magũrũ, borithi magĩatha ngari iria cikĩtio ngono cicokerie athii acio mbeca. Our general public must know that it is better to face some inconveniences than have a death certificate. Ule maratu tusokeria bilia mbeca niguo kumarudishia hao wengine wanaenda kitu wanaenda mwingi wako na mizigo kwa gari itakuwa namna gani? Hakuna vile nitatembea sasa, na shida niende hiyo ama nirudi kwenye nimetoka. Atongoria ya rũhonge rwa wathani kaunti-inĩ ya Kiambu moigĩte atĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mũngũrũrio ũyũ rĩkwerekerio kũrĩ nyũmba-inĩ cia ikeno na cikaro-inĩ itiganĩte cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.